Arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa maĩ, no kuma ndemu ya Thiba yahingũrĩrwo na maĩ makĩambĩrĩria gũkinyĩra arĩmi, thĩna wa maĩ ũkirie kũhuka kaimana. Kire nĩ tũrona nĩ megũtũteithia nĩ ũndũ gũkũ ũngĩrora gũkũ nĩ ũrona mĩcere ĩna tũmaĩ, koguo maĩ maya no tuge nĩ matũteithĩtie mũno na njĩra nene mũno, na kũngĩthiĩ ũguo mũcere no nĩ ũroneka no ũgarũrũke nĩ ũndũ nĩ ũrahinyĩrĩrĩkĩte mũno, ona umwe nĩ ũrathiĩ atoro maũma kũu thĩinĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa gũitĩrĩria maĩ thikimu-inĩ no Innocent Aliemba, mweri-inĩ wa 11 arĩmi nĩ magũkorwo makĩgetha mũcere, rĩrĩa rĩ rita rĩa mbere kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kwamũkĩra maĩ ndemu-inĩ ya Thiba, ũndũ ũrĩa ũkuongerera magetha. Kwanza kupitia kwa matumizi ya maji ya Thiba Dam tunatarajia mwezi wa November, from mid next month. That's when we expect kwamba wale wakulima wame benefit na hiyo maji waanze kuvuna. Na mwaka jana mazao ya hii scheme ilikuwa 114,000 metric tons. Na this year tuna expect kwamba tutasalisha 140,000 metric tons. Kuongerera kwa magetha ma mũcere nĩ gũtanyĩtwo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kiumanaga na mũcere ũyũ kuma ciringi bilioni 10 nginyagia ciringi bilioni 18. Those people trade in white rice, kuna the trade on byproducts, na kuna other products like hay which is prepared from the paddy fields. So hiyo inakuwa valued at currently at about 18 billion Kenyan shillings annually. Vincent Kosgei nĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria thikimu-inĩ ĩno ya Mwea, akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie kuona ndawa ya ndinoho na arĩmi makũmĩamũkĩra kuma mwaka ũkĩte. Last year kwa ruhusa ya PCPB ni Pest Control and Products Board, inaitwa biograde na ni dawa ya kampuni ya Green Life. Inafaa kuwa iko kwa shelf anytime, maybe from next year. Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ makenereire kũrekererio kwa maĩ maya, makiuga atĩ magetha nĩ mekuongerereka. No kũringana na maĩ mongererekete rĩu ona mũbande atuansi inyuĩ tondũ maĩ nĩ maingĩ tondũ tarĩu no ngĩrora rũita rũrũ hapa no na maĩ rĩu na maĩ marekererio magathi kũndũ ona rĩu no mũrĩme nginya oba kubĩkara mbere ya karaba maĩ rĩu gũtirĩ kũndũ maĩ thĩinĩ wa maĩ gũtirĩ rĩu. Kĩmera gĩkĩ nĩ irarĩte mũno, so no tuge gũkorwo nĩ nyoneku matũretere nĩ ihenya tũtigathiĩ na mbere tũkĩhinyĩrĩra. Thutha wa President William Ruto kũhingũrĩra maĩ ma ndemu ya Thiba ciumia 2 hetũku, kĩrĩa gĩtanyĩtwo na njĩra nene kuoneka nĩ atĩ magetha ma mũcere nĩ magũkorwo makĩongerereka na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Karaba Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Ũguni wa Thuku.